Thutha wa thirikari na kĩama gĩa gũtetera ihoto cia mandagĩtarĩ KMPDU kũgucania igũrũ rĩgiĩ kũrĩhwo kwa mandagĩtarĩ arutwo o kuma mwaka wa 2024, thirikari rĩu nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra nĩ matũmwo mathibitarĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩa ũrigitani na magĩthiĩ na mbere na wĩra wao marĩhwo mũcara. Arutwo 6784 nĩo megũkorwo na mweke ũcio, thirikari ĩkiuga nĩ mũbango ũrĩtabanagio o mwaka igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango ũcio rĩrĩa rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Nairobi. The government has therefore committed 9 billion 365 million in the 2026-2027 financial year to finance this internship program. Ona kũhana oro ũguo, kũrĩ na guoya wa arutwo acio gũkorana na mĩhĩnga rungu rwa thirikari cia kaunti rĩrĩa ũrigitani ũrĩ rungu rwa thirikari icio cia matũũra na kũrĩ na mĩgomo ya atungati a arwaru kaunti-inĩ imwe. It is not right that when the interns goes to the counties, they end up being the only one running those particular hospitals. And they run hospitals where there are no drugs. They run hospitals where there are no doctors employed. They run hospitals where there's no support, and they put in the frustrations. So yes, as ministry post 6,000 healthcare workers, let governors also do their part. Please, where you go, serve the community and do not allow any other person to mistreat you. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mũbango ũcio ndũrĩ na mĩhĩnga oro yothe, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgũikara ĩkĩaranagĩria na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ iria arutwo acio megũkorwo makĩruta wĩra. So you do not walk in this journey alone. We are together. The ministry will stand firmly with you and our leadership with the cabinet secretary, and we are committed. So as we flag you off, carry with you the pride of your families, the hopes of your country, and the unyielding standards of excellence that Kenya demands. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa UHC arĩa onao makoretwo magĩteta kuma o hĩndĩ ya thirikari hĩtũku onao nĩ mahetwo mwĩhoko wa maũndũ mao kũrũmbũiyo. Today I'm very, very happy that I have resolved the issue of the UHC staff, and I want to make it very categorical that the budget of 8.9 billion is in the budget to transit them from contract to permanent and pensionable terms. Duale athiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ ĩrahagĩka mĩbango ya gũtigĩrĩra atumia aritũ nĩ matangĩkĩrwo ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ikuũ ciao makĩheo tũkenge na nginya tũkenge gũkua tũgĩciarwo. Atumia 15 nĩ makuaga o mũthenya Kenya makĩheo tũkenge, natuo tũkenge 92 tũgakua o mũthenya tũgĩciarwo. Within this financial year, we employ 5,000 midwives and nurses. And the reason we are doing that is deliberate. If we have to implement the every woman, every newborn, everywhere, and reduce the maternal and newborn mortality rates in our country, we must invest in healthcare workers who can help us. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.